Kwambatĩra gwa thogora wa shares cia kambuni ya Safaricom na gũkĩra mũkururo wa ciringi 34 harĩ o share nĩkuo kũhingĩtie ũrathi wa mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa ũkoretwo akĩnyitĩrĩra atĩ thirikari ndĩagĩrĩire kwendia gĩcunjĩ kĩa 65% harĩ igana kĩa ũramati wayo wa Safaricom na thogora ũyũ tondũ no wambatĩre thũgũrĩ ĩno ĩngĩtabanio wega. Rĩu tondũ maũndũ mothe nĩ monania mũrendagia cia Safaricom taruhiũ rũtuĩku. Kahinda nĩ gakinya ga kũrũgamia wendia ũyũ na kambuni ĩno ĩigĩrĩrwo thĩinĩ wa international bidding yendio kũringana na andũ arĩa angĩ othe mangĩenda kũbidi share ici. Nĩguo tũtiga kũingĩra tũrumu tũkahoria thitima tũkendia indo cia thirikari tũhoretie thitima ũndũ turendia indo tukiheagwo bahasha rungu rwa metha. Kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe thogora wa share ya Safaricom ĩkoretwo ĩgĩthakĩra gatagatĩ ga ciringi 33 turuma 95 na ciringi 34 turuma 2 gĩbũgũ. Ona angĩkorwo thogora wa igũrũ ũkĩrĩte thogora wa thirikari na mang'otore 20 thogora-inĩ ĩrĩa ĩrahutia mabirioni ma mbeca, Kenya no yũrwo nĩ mamirioni. Ndĩndĩ ongereire atĩ thirikari yarega gũtigithia thũgũrĩ ĩno nginya tabarĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire ndegũkorwo na wĩki o tiga kũhũndũkĩra Akenya na kũmathing'ĩrĩria mahũthĩre hinya wao kwĩhũrĩra thũgũrĩ ĩno na njĩra ĩkũrehera bũrũri baita. So if Kenyans who are negotiating on our behalf continue to talk like the spokespersons of the buyers, Kenyans will engage these buyers directly through their phone numbers. Na rĩrĩ bũrũri werekeire thũgũrĩ-inĩ ĩngĩ ya kambuni ya ũtambia wa maguta, mũmbunge wa Kĩharũ ahithũrĩtie atĩ andũ anene thirikari-inĩ rĩu mahingũrĩte kambuni bũrũri-inĩ tũrigainie wa Uganda nĩguo makorwo na mweke mũhũthũ wa kũgũra shares nyingĩ rungu rwa mweke ũrĩa ũhingũrĩirwo mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ. Andũ arĩa me thirikari marabanga kũgũra shares cia kambuni ya Kenya Pipeline mehithĩte ta investors atĩ maretania andũ a Uganda tondũ mahingũrĩte kambuni Uganda atĩ mauge nĩ kambuni ya Uganda. Renda tũmere nĩ tũmoĩ na angĩkorwo he cia mũragũra mũke mũgũre mũtehumbĩrĩte mbathia nĩ tondũ angĩkorwo gũtirĩ kĩndũ gĩa kwĩhitha gũrai cia ũrĩa andũ a Kenya maragũra. Na rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene, atongoria arĩa marang'ethanĩra na thirikari makĩhũrwo na ndogo ya gũita maithori marĩ mĩhang'o-inĩ ya kwendia mĩto yao. Ndĩndĩ anyitĩrĩire atĩ ihinda nĩ ikinyu thirikari na makĩria honge cia ũgitĩri citĩe wĩyathi wa gũcemania kwĩyaria na gwĩkuruhania na mwaho o wothe wa ũteti. Mũndũ wĩ thirikari-inĩ enderia andũ a Kenya maũndũ marĩa ũreka na angĩkorwo gũtirĩ ũgĩkire no ndũgecirie atĩ nĩ ũgũka atĩ wĩcirie ũrĩkagĩria andũ atia gas rĩrĩa me mĩcemanio-inĩ yao. Wakorwo ndũrenda kũigua ũrĩa kũrerwo mĩcemanio nĩ wĩũhorie TV we wĩ thirikari. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.